Mũno mũno. No nyende gũkwarĩria we na angĩkorwo mwĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gakoe na ta o rĩu, tondũ aciari arĩa mokaga haha, ndeto ikoragwo ci cia mũthemba ũcio. Andũ nĩ moraga, makora na magũrũ, na rĩu mũrakĩenda mũciari eite kana agĩkĩre nguo cia makonia nĩguo mũgĩtue atĩ rĩu mwana nĩ akĩũrire. Andũ nĩ kũra na andũ nĩ moraga. The best thing you can do nĩ kũhoera mũtumia ũyũ, no korwo ndũrĩ na ũndũ wa bata ũrenda kwaria, ũkire, tondũ nawe wĩ mũciari na kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩaya gũgakorwo gĩgĩkũhanĩkĩra o nawe, nĩguo o nawe ũgĩtwĩre mendagio mbia cigana, katiguo? Nĩguo. Nyina wa werũ. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda ume ũcoke mwena ũrĩa Ĩĩ. mbica nĩ gũkĩte nayo Ĩĩ. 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 Aya, mbica ĩyo nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Facebook, na nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũcoka ningĩ ĩkĩrwo ningĩ mũtambo-inĩ wa Kameme TV, nĩguo tũthiĩ rĩu ona mbere. Rĩu ũkumĩra harĩa nyina wa werũ, nĩguo acio angĩ nao tũmathece njanjo na wĩyũmie. Na reke ngĩkwĩre, nona kwĩyũmia kũu ũreyũmia nginya makoiga atĩ anga nĩ wathomire kĩngoma. Wĩyũmie, andũ mendaga mũndũ akue. Ĩĩ, andũ mendaga mũndũ athĩne. Ĩĩ, mere we ndũrathĩna, githĩ tiguo? Na Ngai no akarehe ũ wa werũ. Alright, niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ ma associate success na ngoma, na andũ mambaga kũhoya Ngai, makahoya Ngai, Ngai acokia ihoya, makoiga ningĩ nĩ ngoma. Kamwendaga atĩa? Alright, ndenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Asante sana nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twarahũkire nginya thaa ici. Rĩu we tũtwaranĩre hamwe nawe, asante sana. Na no ngwĩre ngũhe onyo, angĩkorwo ndũrĩ ũndũ wa bata ũngĩaria igũrũ rĩgiĩ thĩna ũrĩa mũndũ onete, kaba ũkire, nĩ tondũ we wĩ muoyo na anything can happen. Rĩu rĩ, ndũkĩreke nawe kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda we gĩkũ happen nĩ mbia ya gũtũma thĩinĩ wa Lipa na Mpesa paybill number ĩyo nĩyo 884483, 884483. Account nĩ mũkũnyandĩkĩra o Ndemwa K. 884483, account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Mũndũ ũgwĩtwo Thomas wa Petanzo naye ũraiga wĩ chonjo na wĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme, asanti sana. Aha, mũndũ ũgwĩtwo Kenya mbe thome andũ arĩa mena kĩndũ gĩgwĩtwo bonus cia ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 60, no 70,000. Mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Ndung'u, mũndũ ũgwĩtwo Raphael Kimani, mũndũ ũgwĩtwo Penina Kagotho na mũndũ ũgwĩtwo Robert Gakobo, congratulations. O mũndũ ciringi ngiri 70. Nayo ũrĩa ũgwĩka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa Lipa na Mpesa paybill number 88 44 83. Maitũ, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Karibu sana gũkũ kwa njanjo. Ĩ, nĩ ndakena. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wĩ smart mũno, nĩ ũkwĩrĩtwo ũguo? Aca, ndikwĩrĩtwo. Kana ndũrĩ ũrona na andũ a gũkwĩra? Ndirĩ ndĩrona mũndũ ũkũnjĩra. Ndũĩ nĩ ũtũkire ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũkĩreke njĩre mũndũ mwakwĩra mũca, ndũkĩmwĩre smart. Asante. Ĩni, ũkĩrĩ smart biũ na Asante. na kĩmũgathĩ. Asante. Ĩĩ, nĩ tumona mũtumia uma haha na onake arĩ ona mathĩna ta macio makũrehete. No rĩu andũ nĩ maragia ũru, makoiga atĩ anga ĩ anga nĩ ta kwendiendirie mwana, anga andũ anga wa gĩthomo kĩa ngoma, tondũ mendaga mũndũ rĩu kwahanĩka ũndũ ta ũcio rĩ, ũgĩkue kana ũgĩthinĩkane. Ndiũĩ nĩ atĩ andũ mendaga. Rĩu rĩ, andũ mendaga gũthekerera. Ĩĩ, gũthekerera mũndũ. Gũthekerera mũndũ handũ ha akũhoere nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ, akambĩrĩria kũgemia maũndũ mangĩ. Na nĩ araririkana atĩ rũitara rũthekaga rwĩri riko. No ningĩ Ngai ũyũ witũ nĩ augaga ĩkaga maũndũ mothe kĩa wega kũrĩ andũ arĩa mamwendete. Amen. Niĩ nĩ wangenia nĩ tondũ wa Tũkagĩa hinya. wĩtĩkio waku. Rĩu ta njĩra twambĩrĩrie haku, marĩtwa, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Jennifer Wangarĩ Njũgũna. Jennifer Ĩĩ. Wangarĩ Njũgũna. Njũgũna. Ĩĩ. Alright. Ĩĩ. Haya, tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Kuma kũ? Kuma Kangĩma. Kangĩma. Gacaraigũ. Ĩĩ. Kangema. Kangĩma Gacaraigũ. Gacaraigũ. Ĩĩ, nĩkuo itũra rĩakwa. Ĩĩ. Nĩ Kangema kũrĩa kwarĩ kwa mĩcuki? One kwa kũrĩa mĩcuki. Kweragwo ngui ciarengagwo mĩting'o. One one one. Mũthũngũ ũcio etagwo atĩa? Waitina. Alright. Ĩĩ. Wa mũndũ sawa, nĩ waiguĩte mũthũngũ ũcio ũrĩa etagwo? Ĩĩ. Etagwo Waitina. No rĩu rĩ, no rĩu etagwo Whitna. Na gĩthũngũ andũ makĩremwo nĩ kuga fitna. Oh, okay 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 Rĩu rĩ, no ũrĩte? Rĩu niĩ rĩ, nĩ mwana wakwa wa gatatũ. Ĩ, egwĩtwo ũ? Etagwo Jeremia Baria. Jeremia. Ĩĩ, ĩĩ. Baria. Ĩĩ. Rĩu Baria rĩ, orire rĩ? Orire 2010. Agĩharũrũka mwena wa Namanga. Agĩgĩthiĩ. Agĩgĩthiĩ. Wĩra ta andũ arĩa angĩ. Agĩthiĩ wĩra ta andũ arĩa angĩ. Gũciarwo nĩ warĩ? Gũciarwo nĩ wa 79. 1979. Eh. All right. Aya, mũndũ wa TV, nĩ ngwenda ndore kana nĩ ũnyitire paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra, nĩyo 884483. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 884483. Paybill number 884483. Account name Ndemwa K, amount ĩkĩra 100, mĩkange na ihenya. Alright. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baria agĩgĩthiĩ. Agĩgĩthiĩ. Wanjĩra nĩ wa gũciarwo 19 79. 1979. Koguo ũcio nĩ mũndũ wĩna mĩaka o yake 40 kĩndũ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ rĩ, agĩgĩthiĩ na ndarĩ acoka. Nĩ arĩ na thimũ? Nĩ arĩ na thimũ, nĩ atũhũragĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ mbere, no kuma 2010 ndacokire kũhũrĩra mũndũ. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ arĩ acoka kwarĩria. Agĩkira na Na agĩkira. manga athiaga gwĩka atĩa? Nĩ wa marori kana nĩ kĩekaga? Na manga rĩ, ahanĩte tarĩ kũrũra Nairobi. Agĩthiĩ akĩambĩrĩria gũtaha maĩ. Ataha maĩ rĩ, agĩcoka agĩthiĩ gũcina makara. Athiĩ gũcina makara, kumania hau rĩu tũkĩmwaga. Nairobi ekũra nĩkĩ kaĩ arĩ na ngũri? Ekĩte ũguo ĩ, oete mũirĩtu wa thukuru, akamũhikia. Rĩu mũirĩtu ũcio wa thukuru rĩ, agĩcario nĩ aciari ake. Rĩu nake akĩona ore. Amũhikĩirie kũ? Amũhikĩirie Nairobi. Oh. O niĩ ona ndiamuonete. Na hau harĩ o kaũndũ gacokete gũthiĩ. Rĩu ciana rĩ, nĩ ciana nĩ Ngai nĩ kĩrathimĩte andũ na irio. Mwana akaneneha. Na nĩ kĩana. No akagĩa kĩũga kĩne. Ĩ, kĩnene. Rĩu akiumagara oro ũguo aroneka tarĩ mũndũ mũgi. Ta rĩu he mwanake wĩho wohithirio, akĩohwo nĩ tondũ wa mũirĩtu o wa thukuru, o mwanake wa nduthi, na nĩ ngwenda kwaria anake a nduthi, tondũ hau hena ũgwati. Rĩu nĩ ohirwo mĩaka mĩingĩ, we ngwĩciria akiumaga akorwe mũndũ mũkũrũ. Rĩu anyway, ndikĩũĩ. Rĩu ũcio Rĩu mwanake waku akĩmenya gũkũ nĩ gwathũ. Nĩ gwathũka, akĩũra gĩthiĩ na manga. Athiĩ na ataha maĩ rĩ, nĩ ahũrĩire thimũ, he mũndũ makĩhũranagĩra na thimũ, akĩhũrĩra akĩnjĩra egũtaha maĩ. Rĩu naniĩ rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ kũmũria ndamũria, wĩkaga atĩa? Nĩ maĩ ndahaga ĩ, na rĩu nĩ thigũkũ, andũ acio nĩ mainũkĩte. Ngĩmũria tigiti ya kũu nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra nĩ 900. Ngĩmũtũmĩra 1000. Mwanake wakwa ndokire. Rĩu ũguo ũguo, rĩu kumania hau O o itherũ-inĩ rĩu. O itherũ-inĩ rĩu. Rĩu mũndũ gwĩtwo Jeremia Mbaria kuma kũrĩa Namanga, itũra rĩa Namanga, angĩkorwo nĩ mũranjigua, nĩ mũĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Mbaria, nĩ mĩaka oro mĩingĩ from 2010, na no kaũndũ karĩ oro kanini na ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ona ũcio ahikĩtie wa thukuru, rĩu ũcio nĩ njũĩ ena ihĩ nene mũno. Nĩ arigithathĩte na mũirĩtu. Ona matiaciarĩte ona. Matiaikarire. Ah, we rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Mbaria, coka na mũciĩ, twambĩrĩrie rĩu maũndũ mangĩ merũ. Mamu wanyu e gũkũ na akwendete mũno, na nĩkĩo arokire gũkũ kuma ũkangĩma. We coka na mũciĩ. Nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, tarĩria Jeremia, ũmwĩre, kahĩ gakwa, niĩ ndĩ gũkũ, coka na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbaria, ndĩ gũkũ kagwa Kameme ngĩgũcaria, coka na mũciĩ mwana wakwa, nĩ ngwendete na nĩ njiguaga kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendanĩte nawe, na warĩ mwana mwathĩki. Coka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ. Amen. Rĩu itheho? Ithe nĩ akuire. Akuire rĩ? Thutha wa mwana ũyũ kũra? Mwana ũyũ kũra, ona brother yake, nĩ brother ĩrĩa marũmanĩrĩire rĩ. Nake nĩ ahurũkire? Nĩ ahurũkire. We Mbaria, maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũciĩ nĩ maingĩ mũno. Tacoka na mũciĩ, ũhoro ũcio tũtikũwenda kũwĩigua rĩngĩ. Coka na mũciĩ. Eitaga Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Tacoka na ena kũu mũciĩ. Ena kũu Namanga. Kũrĩa Namanga, itũra rĩa Namanga, mũrũ gwĩtwo Jeremia Mbaria, ĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ wĩĩtaga Gĩkũyũ. Kwao nĩ Mũrang'a, ta mwĩre mamu wao nĩ aramũcaria na ngũri nĩ yathirire. Nĩ Gũtirĩ acoka na na mũciĩ. ũru. Gũtirĩ na ũru, coka na mũciĩ. Ĩĩ. Ndũkĩmũmicĩte mũno. Mũno. Rĩu rauga atĩa? Kũigua kĩeha, tondũ nũĩ kaba ũcio thikĩte, ũkamenya ũcio Ũkahinga chapter ĩyo. Ĩ, ũkahinga chapter. No rĩu ũyũ ndũĩ athire kũ, ekaga atĩa. Ũtũraga na maithori, ndũraga na Na maithori kĩhahũko. Na kĩhako. Tũbũri twakwa twĩrĩga gũciara, kamwe gagĩciara thenge na karĩa kangĩ gagĩciara harika. Ũkwaga gũtua kamwe mũndũ ũgwĩtwo Mbaria. Kau ĩwo thenge, ngiuga Mbaria ngĩgacoka nĩ ngathĩnja. Gaka kangĩ nako ngiuga nĩ ngahotha kanitha. Rĩu ciĩ hau kana nĩ wacirĩire? Igĩneneha, igĩkũra. Igĩkũra, ũkĩona nĩ ikorire mũno. Ici rĩ, ĩno yaciarĩte harika rĩ, ĩgĩciara mahatha. Ndaumanirie gũthĩnja thenge, nao harika ngĩhotha kanitha. Wagĩkire wega. Rĩu maũndũ macio, tondũ we nĩ wekire part yaku rĩ. Ndekire part yaku, nĩ ndĩmũthaithanĩire. Tũtieterere Ngai. We guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Ĩra Ngai, Ngai ndehera Mbaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndehere Mbaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Twarĩkia, Mũthoni, tareke nyina wa Mbaria rĩu ahĩtũke. Na rĩu we ndĩrenda ũikare wĩiyũrĩtie ũguo, ũgakena, ĩĩ, ũgaikara wĩiyũrĩtie. Ĩĩ. Thank you. Ngai akũrathime, nawe ndũgetĩkĩre gũkua na ihenya. Ndigũkua. Ĩĩ, nĩ ũgũtũra muoyo. Rĩu wĩna ta mĩaka ta igana ũguo? 68, 69. Ah, rĩu ũgakĩhũra 100 rĩa kĩndũ na wĩna hinya. Ĩni, yes, of course. Ũguo nĩguo kũhana. Rĩu ũcoke ũthiĩ ũnjĩre, ũĩre the next patient, ũmwĩre next, ũmwĩke na kĩara ũguo oke na gũkũ. Alright, ũcio nĩ nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Mbaria kana Gĩkũyũ. Gĩkũyũ orire mwaka wa 2010 na harĩ na gathĩna oro kanini karĩ kĩama kĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu wa thukuru. Rĩu gũkĩoneka gũkũ nĩ gũkũgĩa ngũri, rĩu agĩkĩũra. Mbaria kana Gĩkũyũ, wathire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo na manga, wecoka mũciĩ nĩ wetereirwo nĩ mami wanyu, please. Aya, rĩu we nawe ndĩrenda we wĩke, nawe nĩ njũĩ ũkoretwo ũgĩethana na mbia, ũgaciĩra mbia niĩ ndingoragwo mwena ũyũ nginya ũgacihe address. Rĩu ndĩrenda we wĩbangange na ihenya thĩinĩ wa lipa na Mpesa, paybill number 884483. Ndĩrenda woe thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha lipa na Mpesa, paybill number 884483, account name Ndamwa K, amount wĩkĩre 100. Twetereire mũndũ ũcio ũngĩ. Ingĩra maitũ. Mũconi, ũkũmũthondekera microphone tondũ nyina wa Mbaria nĩ akorwo amĩtindĩka ĩyo ikarĩte ũhoro harĩa. Ũcio nĩ nyina wa Mbaria wathiĩ na angeithanĩrie kũrĩa Kangĩma, kũndũ gũgĩtwo Gacaraigũ. Alright, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Purity Nduta, onawe wĩke atĩ nĩ wamũkĩra ciringi 70,000. Mũndũ ũgwĩtwo Penina wa Njohi, onawe wĩna ciringi ciaku 70,000. Mũndũ ũgwĩtwo Andrew Kimani, onawe wĩna ciringi ciaku 70,000. Ingĩra thĩinĩ wa lipa na Mpesa, paybill number 88 44 83, 88 44 83, account name Ndamwa K, amount 100. Maitũ, wĩ mwega, my sister, ũhoro waku? Ĩĩ, nĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, rĩu rĩ, we wĩtagwo, my sister? Njĩtagwo Hana wa Mbũi Kĩmani. Ĩĩ. Hana wa Mbũi. Kĩmani. Wa Mbũi. Kĩmani, kuma kũ? Kuma kũrĩa Oro Karau. Ĩĩ. Ol Karau. No ũrĩte? Nĩ mũirĩtu wakwa wĩtagwo Grace wa Mbũi. Grace wa Mbũi. No nĩ wa gũciarwo rĩ, wa Mbũi? Nĩ wa gũciarwo 1990. Mũndũ wa 1990 rĩ, nginya thaa ici ena mĩaka arathiĩ 34. Nĩguo? Nĩwe waku wa mbere? Aca, tiwe wakwa wa mbere. No orire 203. 203. Ĩĩ. Koguo arĩ na kĩndũ mĩaka 13. 203. Athomagĩra kũ? Athomire nginya standard 3. Gĩkĩrema. Gĩkĩrema. Agĩthiĩ Mombatha gwa cousin ya, magĩthiĩ na cousin yake Mombatha. Mathiĩ rĩ, akĩmũtwarĩra mũtumia wetagwo Mama Nyambura. Amũroragĩra twana. Rĩu kuma hau kazini yake acoka Kĩnarĩ rĩ, twaikaraga Kĩnarĩ tene, karau nĩ gũthama. Acoka oka na gũkũ Kĩnarĩ rĩ, kazini yake rĩ, akĩmũtigana kũu. Amũtigana kũu, ndaigana gũcoka rĩngĩ. Mombatha? Ĩĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo gũti ũranjĩra orire 203. 203. Ĩĩ. Nĩ arĩ na thimũ? Aca, ndarĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcoro 203 thimũ nĩ ciokĩte. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ tũrĩa twĩtagwo tũtururu, gũtiarĩ thimũ cia touch. Thimũ cia touch irokire mĩaka-inĩ ĩno ya 2009 to 2010 ũguo nĩguo ciambĩrĩirie gũka, na tũkĩrĩ onacio na gatururu nako no gagĩtũire. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Grace Wambui rĩ, nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana? Ndarĩ onekana. Na gũtirĩ mũndũ, ndũrĩ waigua riboti yake ona ĩrĩkũ? 204 rĩ, he mwanake watwaraga nyeni kũu Kongoya wetagwo Gĩtaũ. Nĩ atwĩrĩte nĩ ona makĩaria na andũ na kũu, na akĩmwĩra nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ mamu wanyu ũinũke ngũgeithie na ũmũne kĩndũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo anga nĩ eciririe nĩ aracario, ndacokire kuonekana nĩ rĩngĩ. Aneanire kĩndũ? Aca. Alright. Na rĩu njũrie kĩũria rĩ, nĩkĩ etigagĩra? Etigagĩra gũthiĩ wĩra atakwĩrĩte ĩ kana? Aca, ndetigagĩra, tondũ niĩ ona nini ndamumagaragia, agathiĩ soko mjinga, akahaica ngari, agathiĩ Nairobi. Rĩu rĩ, baba wao eho? Baba abeho. Nĩ mũnyitanĩire ũhoro wa kũmwetha? Ĩĩ, nĩ tũnyitanĩire biũ. Alright, ndenda nyambe ngũnengere kanya warĩrie baba wa, I mean, warĩrie mũndũ gwĩtwo Wambui, ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo. Ah, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega ngĩarĩria mwana wakwa. Na ndĩrenda wĩ introduce, niĩ ta Hana Wambui Kĩmani nĩ niĩ ndĩragwetha Grace, mwarĩrie tondũ nĩ araigua. Ĩĩ. Niĩ ta Hana Wambui Kĩmani, ndĩ ta mũciari waku, ndĩ gũkũ kwa njanjo, ngĩenda ũcoke mũciĩ nĩ tondũ nĩ twakwendete. Mũrũgwĩtwo Grace Wambui, angĩkorwo nĩ ũratũigua, coka na mũciĩ. Rĩa mũico wonekete thoko ya Kongowea na wathiĩte o mĩaka ĩyo ya tene. Rĩu nĩ njũĩ nĩ wanenehire na ũgĩtuĩka mũtumia. Rĩu rĩ, ndũgĩcoka na mũciĩ, mamu wanyu agĩcoke magĩcokwo nĩ thayũ na baba wanyu. Wambui, Grace Wambui kuma kũrĩa Mombasa Kongowea, na nĩndĩrerirwo kwĩna andũ aingĩ mũno morĩire kũu me area ĩyo, na nĩ ndĩrĩikũrũka oro hĩndĩ ĩmwe kũrĩa Kongowea tũkĩrore nĩ atĩa. Nyina Wambui, wenda gũkũmĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, maũcio mũndũ wathiĩ atangĩhota gwĩka rĩ, Ngai nĩ ekaga. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ũthiĩ na thayũ ũkĩmenyaga atĩ mwaka ũyũ nĩguo mũronana na Wambui waku e muoyo. Ĩĩ. Ĩni. Amen. Thank you, na Ngai akũrathime. Nĩ ũkuona nĩ mũthoni harĩa ũkumĩra. Asante. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũgĩkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place, Kijabe Street, mũciĩ wa Nairobi. Arĩ niĩ mũtabania Dr. Manyari. Ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma Njogua wa Cira ũthomerwo mohoro, na rĩu ndĩrenda gũkũririkania.